Tugocokerie ngatho ni guthii na mbere na kunyitanithia na tugakuria turekere ni gathina kau kanini ga kimitambo no twagicokereria nigetha riu tuthimukire uria ungi wa studio tutaukirwo iguru rigie thina ukoretwo kiariririo guku bururi-ini ni atongoria ateti na nginya President Uhuru Muigai Kenyatta ni eriga gukwanirira ikaya ritu ria bururi wa Kenya ati kwina ng'aragu egomeire county makiria 10 guku thiini wa bururi wa Kenya. Andu aria magomeirwo ni ng'aragu kuringana na ruhonge rwa mutharaba mutune ni makiria ya andu milioni 2 aria mari thiini wa county 12 iria tugutaria kahinda gatari haraya. Uguo ni kuga andu aya milioni 2 na 100,000 thina uria munene menaguo ona tukiragiriria iguru rigi mathina maria mangi turahitukira ta muingi wa bururi wa Kenya kwa muhiano thogora wa maguta guthi iguru. Aya thina uria mari naguo ni kindu gia kuria. Uguo riria uraria uraharukia gacapa gaku umuthi utuko turirikane kuri andu matari na gia kuria guku bururi-ini. County iria igumeirwo muno ni ng'aragu ni county cia Isiolo, Kilifi, county ya Lamu, county ya Makueni, Mandera, Tana River, Samburu hamwe na Laikipia. Kiria gitumite twikire county imwe kana county imwe ikorwo ire ndune ni gukorwo nicio igumeirwo muno ni ng'aragu guku bururi-ini. County ya Turkana, Garissa, Wajir na county ya Marsabit. Ici nicio county iria igumeirwo na gikiro kinene ona gutuika ici ciothe nicio iri gwatine wa gukorwo ire na ng'aragu. Haya tume hau tuthii na mbere turore ikinya riria bururi wa Kenya ukinyukitie makinya maria matacukitio kana manjiririo ni President Uhuru Muigai Kenyatta kuri tariki 8 mweri uyu turi wa kenda. President Uhuru Kenyatta ni aniriire ng'aragu iri ta thina wa kibururi. Uguo ni kuga atia? Ni kuga bururi wa Kenya ni wetikira kuri andu magomeirwo ni ng'aragu thiini wa bururi wa Kenya. Uguo no nginya makinya mana ihenya makorwo magitacukio iri ta njira ya gutigirira andu acio milioni 2 na 100,000 milioni 2 gaturumo 1 ni megukorwo magiteithika na irio hamwe na nginya mai. Kumana na uhoro ucio ruhonge rwa kigina rugiathwo rurute muigana wa ciringi bilioni 2 iria ikuhuthika guteithiriria andu aria mari thiini wa county ici 12 na mbeca icio igayanitio maita meri. Ciringi bilioni 1 igukorwo ikihuthika gukorwo ikiheana kana kugacirithia mai thiini wa county ici 12 na makiria yoguo ni gukorwo ikihuthika na njira ya kugura mahiu kuma kuri aria makoragwo makirithia mahiu na gikiro kinene. Hari county ici 12 twataririe county iria nyingi ni iria ikoragwo na areithia a mahiu. Uguo kiria thirikari igwika na ciringi ici bilioni 1 hari bilioni 2 ni kuhe muingi mai gicigo-ini giki. Makiria yoguo thirikari ikorwo ikigura mahiu ma areithia a mahiu gicigo-ini giki nigetha makorwo na matigo na mbeca mihuko. Ucio ni wa mbere. Wa keri mehererio thina wa mahiu macio gukorwo makiuragwo kana magikua kumana na ng'aragu. Turore bururi wa Kenya uria ukoragwo uhana kana uria ukoragwo utarie. Gicunje kia 80 hari igana kia bururi wa Kenya ni gikoragwo kiri kiumagaru kana gicunje kia 80 gia bururi wa Kenya ni kiumagaru. Gicunje kia 20 tu hari igana no kio tu gikoragwo kina migunda ingirimwo na gicunje kia 20 hari igana nikio gikoragwo gikihe muingi wa bururi wa Kenya gia kuria. Uhoro wa kumakania ni ati gicunje kia 75 hari igana kia nyamu iria ciothe ikoragwo thiini wa nyanjara itiganite iria ikoragwo ikiguciriria agendi guku bururi-ini kuma mabũrũri matiganite ikoragwo ire thiini wa gicunje giki kia 80 kiumagaru. Nyanjara itiganite iri kundu kumagaru. Gicunje kia 75 hari igana kia muingi thiini wa bururi wa Kenya ukoragwo ukihoka kan urimi uria urimagwo ni gicunje kiu kia 20 hari igana. Tucoke na thutha turore miaka ya na hau kabere tondu ni twakiona gicunje kinene kia bururi wa Kenya ni kiumagaru kana gacunje kanini tu gakoragwo gakirimwo ri. Uguo ni kuonania ona tungiaga kwenda ng'aragu no ikoragwo iri tugumira mwaka kana mahinda kwa mahinda. No cio ni undu tutangieherera tondu ni undu umanite na haria bururi wa Kenya uri thiini wa gitaru kia Afrika. Mwaka wa 1991 ni kwari na ng'aragu na hari miaka ino yothe twinayo ri geria kurongoreria wone kuringana mwaka uria waciarirwo we ni ng'aragu iriku ungiuga ya kuhutirie.
mwaka wa 91 nĩ kwarĩ na ng'aragu, mwaka ũmwe thutha ũcio 92 nĩ kwarĩ na ng'aragu, mwaka wa 95 96 nĩ kwarĩ na ng'aragu. Mĩaka ĩrĩa yarũmĩrĩire thutha haha mwaka wa 97 na 98 nĩ ũkũririkana nĩrĩo kwarĩ na mbura ya El Nino. Ningĩ mbura ĩkĩingĩha thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mwaka wa 99 ningĩ thutha ũcio ũkĩgĩa na ng'aragu. Mwaka wa 2011 ĩkĩhĩrĩria ũũ atĩ nĩ kwagĩire na ngwatanĩro kana ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rungu rwa mũtaratara wetagwo Kenyans for Kenya. Nĩ ũkũririkana kambuni ya ũtambia wa thimũ kana motungata ma thimũ ya Safaricom, ene nyũmba cia mohoro nĩyo Media Owners Association hamwe na bengi ya KCB igĩũka hamwe mwaka ũyũ wa 2011 kwanjĩrĩria mũtaratara wa gũcangĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kumana na ũrĩa ng'aragu yarũrĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩarĩ kũngania mũigana wa ciringi milioni 500 ona gũtuĩka mbeca icio nĩ ciacangirwo na gĩkĩro kĩnene igĩkinya hakuhĩ bilioni 1 iria ciateithĩrĩirie mũingĩ mwaka ũcio. Mwaka wa 2017 warĩ mwaka wa gĩthurano, nĩ kwarĩ na ng'aragu. Thutha ũcio mwaka mũhĩtũku ng'aragu nĩ iranjĩrĩirie na rĩu nĩ eno thirikari yauga kwĩna ng'aragu. Haya, mwaka wa 2004, 2005, 2009, mĩaka ĩno nayo nĩ gũkoretwo na ng'aragu. Harĩ ng'aragu ĩno ya mwaka wa 83 na 84, ng'aragu ĩyo nayo nĩ yakĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene mũno, na andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩririkana bũrũri wa Kenya ũgĩtanio na ng'aragu ya mũno makĩria ya mwaka ũyũ wa 84. Haya, ũguo nĩ kuga o thutha wa mĩaka igana ũna nĩ tũkoragwo na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩũria kĩnene gĩkoragwo kĩrĩ kana no tũhote kwĩbanga angĩkorwo nĩ tũramenya mũtaratara wa ũrĩa tũkoragwo na ng'aragu rĩ, na tũkoragwo na ng'aragu mĩaka igana ũna ĩrũmanĩrĩire, ningĩ tũgacoka tũgakorwo na mĩaraho. Koguo andũ magomagĩrwo nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Mũingĩ ũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu, ningĩ thutha wa mĩaka igana ũna gũkaura mbura nene, ningĩ tũgakorwo tũkĩgũmĩrwo nĩ mwaraho wa maĩ. Gĩcunjĩ kĩrĩa tũtarĩirie kĩa 20% kĩrĩa kĩrĩ na mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩmagwo rĩ, kĩrĩa kĩhũnagia gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 80 na irio rĩ, kana kĩrĩa gĩkũragia irio na gĩkĩro kĩnene rĩ, ona kuo no gũkoragwo na moritũ. Ndĩra tũkorwo tũkĩrongoreria mamwe ma moritũ marĩa ũrĩmi kana gĩcunjĩ kĩu kĩa 20 gĩkoragwo gĩkĩhĩtũkĩra. Nĩ tũkoragwo na ũrĩmi wa kwĩhoka mbura. Tũrarongoreria ũrĩmi wa kwĩhoka mbura ũrĩ ta thĩna nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ũrĩmi wa kwĩhoka mbura, ũguo nĩ kuga mbura ĩngĩaga kuura wega, mbura nene ĩrĩa yũkaga mweri-inĩ wa gatano na mbura ĩno ĩngĩ ĩrĩa yanjagĩrĩria mweri wa 10 ĩgatuĩka nĩ ũgũkinya mweri wa Dithemba, mbura icio ciarĩ ingĩaga kuura wega, ũguo nĩ kuonania gũtigũkorwo na magetha maiganu ma kũhũnia bũrũri wa Kenya, tondũ ũrĩmi witũ na gĩcunjĩ kĩnene ũhutanĩtie na mbura ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiura. Ũguo nĩ kuga twagĩrĩire kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njĩra cia gũitĩrĩria maĩ, no tũitĩrĩrie maĩ na njĩra cia kĩrĩu nĩgetha tũtigĩrĩre tũtinaitanga maĩ gũkĩria gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ gũkorwo maĩ marĩa matheru makorwo makĩhũthĩrwo nĩ mahiũ, mũingĩ na nginya mĩmera. Gĩcunjĩ kĩa maĩ macio nakĩo nĩ kĩnini, ũguo no nginya magitĩrwo. Tũtige njĩra cia gũitĩrĩria maĩ, mũihano gũitĩrĩria mĩmera maĩ na baketi kana njĩra iraitanga maĩ gũkĩra gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ningĩ harĩ ũthuthuria wekirwo nĩ ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, ũthuthuria ũcio wekirwo na njĩra ĩno: arĩmi othe thĩinĩ wa icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makĩũrio maheane mĩaka yao. O mũrĩmi akorio, mũrĩmi Mũchoki no wa mĩaka igana, mũrĩmi Karo no wa mĩaka igana, mũrĩmi Wanjiru no wa mĩaka igana, magĩcoka makĩgayanio na mũigana wa arĩmi acio, average, magĩkwo average arĩmi acio othe. Na mũrĩmi wa bũrũri wa Kenya rĩ, akoragwo na ũkũrũ wa mĩaka 60. Ũguo nĩ kuonania andũ arĩa aingĩ makoragwo makĩrĩma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ maikangĩtie tũmĩaka. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo andũ ethĩ matihĩmbĩirie ũrĩmi na gĩkĩro kĩnene. Nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka nĩo mararĩma na andũ anini matihĩmbĩirie ũrĩmi na gĩkĩro kĩnene? Nĩ gũkorwo ũrĩmi ndwĩkagĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa cukuru citũ, na arĩa matonga kana arĩa mateithĩka kumana na ũrĩmi matikoragwo magĩtũgĩrio na gĩkĩro kĩnene kana na njĩra nene. Makĩria ũguo andũ aingĩ ethĩ mehokaga mawĩra ma mawabici handũ ha gũcoka mĩgũnda-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũkoragwo ũkĩrehe gĩthĩna gĩkĩ nĩ gũkorwo andũ nĩ makuaga ngoro rĩrĩa warĩma,
mbura yaga kura wega magetha maku makaharagana kana ukakuona umithio kumana na urimi ucio uguo gicunje kinene kia muingi gikeherera urimi na nikio kiratuma andu ethi makorwo matahimbiirie urimi na gikiro kinene ningi barabara thuku cia kumeria magetha maya migunda-ini nigetha magetha maya makorwo magiuka thoko-ini itiganite no ririkane giki ni gicunje kiria tugire kia 20 harĩ igana gĩa kuria kurima guku bururi-ini undu ucio ngi ni thogora wa iguru wa kurima thogora iguru wa kurima turari horo wa fertilizer ya kurima thumu dawa cia guitiriria nigetha mimera yaku ndigakirio ni tutambi makirio guthutha wa kugetha ri no nginya uige irio ici cie njega nigetha ucokio ciendie thutha-ini undu ucio ni ukoragwo ukiongerera thogora wa urimi na gikiro kinene undu uria ungi ugumagira arimi ni kwaga ngombo kana kwaga kuhurwo njeki ya ngombo nigetha aikoni wenda kurima tuge kwa muhiano nyanya utuitua handu ha kurima nyanya ngihuthira mbura iria yuraga ri ni guthondeka kindu gitagwo greenhouse no ndire na mbeca njiganu cia gukorwo ngithondeka greenhouse uguo no nyingire bengi thie njoe ngombo njuke thondeke greenhouse yakwa magetha maria nguona kuma hari greenhouse iyo ri ni mekundeithiririe kuriha ngombo iria ni nguiganira nayo bengi iganire na urimi ukorwo ugithie na mbere undu ucio ni ukorwo ukihinyiriria murimi na gikiro kire ninge kwaga makumbi ma kiriu uguo irio na ciagethwo igakorwo igithuka urimi wa kinduire ni kwa kuhuthira njira cia kiriu cia utaramu wa kiriu kurimaga undu ucio ngi ni kwa kuhurwo njeki ni thirikari tukiria horo wa kwa kuhurwo njeki ni thirikari ni riria kwa gukona imera njega kana riria mimera yathukio kwa muhiano ni ngigi iria ciiriga kana riria mahiu marakwo ni ng'aragu thirikari cia mabururi maria mathiete na mbere ikoragwo ikigura indo icio ciothe kuma kuri arimi aya nigetha arimi aya matigakorwo magithinika haya undu ucio ngi ni guthondeka magetha kana guthondeka magetha irita njira ya kugacirithia thogora ha turari horo wa kindu gitagwo value addition wari ma nyanya wari ma ngwaci handu ha kwendia waru iyo ihana uria ihana waru ekomithio yomithio igatuika twaru turia twendagio thiini wa supermarket kwa muhiano na ni tukoragwo na goro ukiringithania na ireferia waru kana waru icio ikiendio uria ire ucio ni umwe wa mathina maria mangi magumeire urimi guku bururi-ini haya tucoke hari horo wigie ng'aragu na uhoro wigie mbura iria igukorwo kiura guku bururi-ini tuko twigutararia kaunti iria igukorwo na mbura nene kuringana na riboti iria iheanitwo ni ruhonge rwa riera muthenya wa umuthi twambe tuikirie ona tomukira ndumiri cigana na ciaonjeria tucokereria tugutararia kaunti ici ciothe gatagati kaingi kuria kuri na mbura gatha cia mwanya ni guthii na mbere na kunyica na ithuĩ nĩ twacokeria thĩinĩ wa taũkĩrwo kuma tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ nginya tarĩki 20 nĩ gũkorwo na icigo ciho igũkorwo na mbura ona tũkiuga kũrĩ na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo na thikũ ta 4-5 gũgũkorwo na mbura kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa rĩera na mbura ĩno nĩ gũkorwo kĩhutia imwe cia kaunti iria twatararia cigũmĩirwo nĩ ng'aragu ũguo mbura ĩyo nĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria ona gũtuĩka ĩrura thikũ nini kaunti cia Nyeri, Kiambu, Laikipia, Nyandarua, Murang'a tobe turugamira hau hari kaunti ya Murang'a rĩrĩa riothe kwaura mbura kaunti ya Murang'a nĩ ikoragwo ikĩgũmĩrwo nĩ matuĩka ũguo mũingĩ wa kaunti ici arĩ hamwe na kaunti ya Murang'a andũ memenyerere kumana na matuĩka nĩ gũkorwo rĩrĩa mbura yaura o rĩmwe rĩ nyingĩ tĩri nĩ ũkoragwo ũkĩremwo nĩ kũnyitĩrĩra maĩ macio ukagĩa na matuĩka rĩmwe nĩ makoragwo magĩikũrũkia indo ta mathukuru manyũmba barabara uguo andũ maikare na wĩhũge kaunti ici ingĩ nĩ kaunti cia Embu, Meru, Kirinyaga gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri icigo iria ingĩ gũkorwo na mbura na imwe ciacio nĩ kwanjĩtie kuura nĩ kaunti cia Uasin Gishu, Nandi, Trans Nzoia, Vihiga, Bungoma, Kakamega, Elgeyo Marakwet hamwe na nginya kaunti ya Narok ririkana kaunti ici kana riboti ĩno nĩ kũringana na rũhonge rwa rĩera na riboti ĩno ĩrutirwo mũthenya wa ũmũthĩ kaunti ici ingĩ nĩ kaunti ta Tharaka Nithi, Gĩthumo ona Turukana nĩ gũkura ona gũtuĩka nĩ mbura ĩkura kwa ihinda rĩa thikũ nini kaunti cia Bomet, Nakuru, Homa Bay, Siaya, West Pokot na nginya kaunti ya Samburu ũguo nĩ kuonania ona kũrĩ na ng'aragu kana kaunti imwe igũmĩirwo nĩ ng'aragu mbura ĩno ya gũteithĩrĩria na gacunjĩ kanini ona gũtuĩka nĩ mbura
kana tondu kura thiko nini tu ndigukorwo kiguna na gicunje kinene no ninge no tukorwo tugithoma turi ta muingi wa bururi wa Kenya ati riria kwaura tungitega mai maya no makorwo makihuthika riria kwara na gikiro kinene riria kwina ng'aragu na kuri irio ici irari mo gicunje kire tutaririe kia 20 irio icio ingira matwo wega murimi ahurwo njeki irio icio cigwo makumbi na njira iria yagirire no ikorwo ikihuthika kuria kwina ng'aragu na hari andu guonete magitutumira ndumiriri magitwira kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ingi itiganite ko irio ni guthukira irathukira mugunda riria turatararia ningi thiini wa kaunti 12 andu ni gukua marakua kumana na ng'aragu andu milioni 2 gaturumo mwe nio magumirwo ni ng'aragu na mwena ungi irio ni kura irora ire migunda turongororia ndumiriri cigana na mbere ya turikiririe na hari ndumiriri ya ngwanjiririe nayo ni ya mundu gwitwo Gathu wa Skyling karauga atondekira kuma mwena wa Karauni ndumiriri ino ni ogwonete tukianjiriria arauga ng'aragu iragumira Kenya atia na waru guku thiini wa kaunti ya Nyandarua turahe ngurwe handu ha kugurirwo ta ruhiu rutwiku kai thirikari itangigura waru ici ihe aria mari na ng'aragu handu ha gweterera andu makue undu uria utumaga ikorwo kihuthira mbeca nyingi gukorwo ikiheana irio icigo-ini ici haya mundu gwitwo Teresia Wanjiku na aroria niki thirikari itathomaga na ng'aragu iria tukoragwo nacio o mwaka na thutha ucio tugakorwo na mbura nene kai tutathomaga haya mundu gwitwo he mundu urauga president ikinyaria president Kenyatta ria gutangatha kwina ng'aragu ni kuonania ni ihiriire ni Nagi wa Njau ari hamwe na Anita na mama AJ mari kuria mwena wa Muthure Jaribe Babeba ndona ndumiriri yaku ndirerwo turikiririe na ihenya haya Jane Wachira kuma Kagemi kuria mwena wa Nyeri Sam Disalonist Margaret Wagui ayothe marauga tutiai ukona ng'aragu thiini wa bururi wa Kenya gikorwo kuri kundu kumwe irio irorira thi irathukira migunda-ini na kwina kundu icigo ingi ningi ire na ng'aragu Charity Wanini gatho cia mwanya ni gutwariria hamwe na Shiro Mkenya tocokeri gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana ithwe thiini wa mohoro na thiini wa taukiro gia na utuko mwega njitagwo Muriuki wa Mucoki ucio ni muthenya wa Ndurumeni wakorwo hamwe na Michael Jenga na Winnie Muriuki Njoki Shege niwe tuma nake thiini wa umemerekia o tauri na njira ciiko gia na utuko mwega.